Borithi kuma Kikuyu ni marethana na mũrĩithi ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo kũnyitanĩra na aici angĩ a mahiũ na arĩa maretharire na ng'ombe 22 itũra-inĩ rĩa Ndigũ-inĩ Nachu Kikuyu. Thiĩtwo ng'ombe 22 na igathiĩ na ng'ombe 15 rĩ nĩ tuonire njũa na tuona mĩtwe no ng'ombe icio ingĩ 7 nĩgetha ciũke 22 rĩ ona tũu tũtirĩ tũraciona no teithio mwega rĩ tũtirĩ tũrona ona twĩkĩtwo gĩko kĩu gĩothe. Nĩ tũkwenda kuoya ihoya thirikari ĩtũteithie tondũ rĩu icio nĩ ingĩhire mũno. Mũthenya ũngĩ mararengete thĩ gĩngĩ haha mahingũrĩre mbũri gũkũ maiyĩte matangi makaiya kĩ ũhoro ũcio nĩ gũkirwo kiragwo. Mwene ng'ombe ici Ng'ethe wa Ng'ang'a aratarĩria ũrĩa ũhiũ wake wagire gũcoka kuma kũrĩa arĩithagia na thutha wa gũcarania na ng'ombe ciake arakora irĩkĩtie gũthĩnjwo na ciĩga imwe igatiganĩrio mũtitũ. 42 no iria irathire nĩ 22 tondũ irathurirwo iria nene na nĩcio irarĩ mwĩhoko witũ tondũ nĩcio tũkamaga nĩcio tuonaga ũteithio witũ na rĩu ningĩ ona wici ũyũ rĩ nĩ ũkĩingĩhĩte mũno. Ng'ombe ĩmwe rĩu gwa thikũ ici ng'ombe ici ithiĩte ciakwa nĩ ya 90 ng'ombe cia mĩgoma tondũ ndegwa nĩ 100 na kĩndũ ndegwa ĩmwe nĩ 100 rĩa kĩndũ rĩu rĩ nĩ mandwara hathara nene mũno. Mĩrigo ĩno ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo makũnia na gũteo mairo nyingĩ kuma kũrĩa ng'ombe ici iraiyĩtwo ũrekĩrĩte hahũ aikari a Kĩnjabi kũrĩa maracokire gũtambũra ũici wa mahiũ ũrĩa ũhuanĩkĩte Kikuyu. Makũnia maroneka matetwo mũtitũ na maroneka tarĩ andũ matinangĩtio magateo. Tũtegũte marĩgu nĩ tũkire nginya ho na rĩrĩa tũkire twakora nĩ tũtũngirwo nĩ mĩtwe ya ng'ombe na twarora tuona makũnia-inĩ tuona nĩ njũa ciĩkĩrĩtwo ho na nyama cia thĩinĩ ta mahũri na magũrũ na ng'ombe no tũgwĩciragia nĩ andũ moragĩirwo gũkũ tondũ nĩ ũndũ wanekĩka na nĩ ũndũ wa maũndũ mau marekĩka bũrũri-rĩ nĩguo twĩrire borithi moke marore twahakikisha nĩ ng'ombe ti andũ. Rĩu aikari a Ndigũ-inĩ marenda kũheo ũgitĩri na gwakĩrwo ceceni ya borithi itũra-inĩ rĩrĩ kuona makoretwo makĩagagio nĩ aici a mahiũ arĩa marethara na mahiũ mao marĩ rũru. Borithi yetwo yũkaga injerere rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ thirikari rĩ ĩgũtũteithia atĩa nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgitĩra indo citũ tondũ rĩu tũngĩaga kũgitĩrĩrwo indo citũ rĩ bũrũri nĩ gũthĩna tũgũthĩna. Ndiona ta haha harehwo bũthiti hangĩrwo harehwo bũthiti na tũteithie mũno na hatirĩ ĩkũnene hanene na haha naho tũkĩrĩithĩirie. Mwĩkũĩrwo ũyũ hamwe na arĩa manyitanagĩra nao kũiya na gũthĩnja mahiũ ma ũici nĩ marethanwo nao. Ũngĩenda othe rĩ mũrĩithia na mwene wĩra ũyũ wothe rĩ tũrenda twambe tũmaikie moko tondũ thimũ nĩ cigũka iturakwo na wĩra ũyũ wothe ũrĩa ũrutĩtwo rĩ tũmenye nĩ atĩ. Rĩu kiugo gĩkĩ gĩtigĩtwo gĩtarĩ ũhiũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhingĩrwo gũkũ thutha wa mĩkora gũkorwo ĩgĩthara na ng'ombe iria nene na magathĩnja na gũtiga imwe cia ciĩga ciacio mahuti-inĩ. Mũingĩ wa gũkũ ũkĩenda borithi kũnyitanyitia ũgitĩri nĩguo mahiũ marĩa marĩithagio werũ-inĩ wa gũkũ Ndeia matige kũiywo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndigũ-inĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.